710 hash. Wahora star 710 hash ni gukorwo ukiona mbeca thiini wa box ithathatu, cagura box imwe. Ungicagura box imwe ni wina mbeca ciaku. Kugurera uhure star 710 hash. Waheo box ithathatu, uragucagura uka box kamwe tu, kau niko kena indo ciaku. Are we together? Ini riu ri weri urakiaga gwika uguo niki? Ndera we wibangange na ihenya ta uria andu meguku mebangangite na ihenya. Ndera nyambe mundu gwitwo Edith Kimani ena shilingi riu ngiri ciake 270,000 Kenya shillings. Mundu gwitwo Lucy Mugai na kena shilingi ciake ngiri magana meri maithano. Mundu gwitwo Rufus Gigi na kena shilingi ciake ngiri igana ria 95. Mundu ogwitwo Lucy Rufia gwiciane Rubia ne Rufia ena shilingi ciake ngiri igana ria 19. Wedera hore star 710 hash, cagura box imwe niyo ina mbeca ciaku. Alright, ndera ithe wa mwanake uyu akiaririe mwanake wake, no nyende kwariria mundu gwitwo Edwin Karoki. Edwin Karoki aikoni uratoigua hari ori coka na mucie kan mwahitanirie. Edwin Karoki we coka na mucie kiro giti kiundu kiega gia kuhea ciari pressure katiku. It's not good at all. Ti wega. Yeah. Toro tari uri ro hau no kone mundu mugimare ni uraikara ukarigwo mwana athire ku ni mwana wa na ndugithikite. Yeah. Undu ucio ni njoni ukuhi ona we muthuri ni njoni ukuhi no le thiurugite matangi to ni ku ringi mana ni thiangerwo ni ono ruiro ni ono matangi riu ndatigitie guthie riuriro kona kuu matangi ni ndigite mbica ni thiurukangite ta gwa kairu gutire handu hacina koguo ni gucinirira cinagirira ni gucinirira na ngejereria andu agucinirira mundu gwitwo chano andu agucinirira ni munanjigua kugure kundu gwitwo matangi riuriro ruiro kairu ruiro yothe githurai andu othe a welding angikorwo ni muonete mundu tocio bici yo yake aroka hau thiini wa screen agwitwo Edwin Karoki niwe turetha niwe baba wao waretha aruta wira wa gucinirira. Na mwana kana hagitagwo Mwangi no Mwangi ti Mwangi nake ni gucinira cinagire nake no mundu mwega no ndakoragwo hana uguo bici yake akona muonete mundu tocio wa gucinirira ni gwenda andu a welding inyuothe ni njui ni muranjigua mwithuthuria imuroreka he mundu witagwo Edwin Karoki ni arethwo ni baba wao na ndarethwo ati na uru aca ni acoke na mucia ciari mahone uguo ni gwenda kuga na kono kecoke okuwa aciari ona marenda kumenya tu we sawa just that tondu ndwigikara wohetwo uta mburi mundu ni ari maica make we nawe ungikona urenda mbeca thiini wa Cheza Sita uroya namba ciaku cia munyaka ithathatu ugacirobocania ugacikira thiini wa 24224 ni SMS number uroya namba icio ciaku cia munyaka ithathatu ugacoma thiini wa 24224. Aya tuthii mwena uria ithe wa mundu gwitwo Edwin. Alright, naguo mwena uyu ungi mundu ranjira dina ni star 710 hash. Wahora star 710 hash riu cagura box imwe tuthii mwena wa channel witu. Ithe wa Edwin ndenda waririe Edwin mwirere wene we guku na ni uramwetha Edwin Karoki kana kadi nini baba wanyu njukite gwa Kameme na ndiroka ndina wendo muno wa gukuona tondu mundu takuwa ni athia thabari hihi na no ndigithie tutonanite gutiri mundu wita Ngai ngikuhoya uke tuonane mami wanyu akuone andu anyu makuone na nigetha tucokwo ni thayo na tukimenye ukiri ho wega na kiri ungikorwo utari uke ningu provide nakio na korwo ni grade yo hihi yakirwo kana ukiendia ningukugurire ngi uthie na mbere na wira uguo ngikuhoya waria hothe uri uke tuonane. Alright, ciugo cia hinya na ndito muno werwo ni baba wanyu utathie
Utakua ni athiaga ogeni. So icio nĩ nditũ mũno. Mũco Karoki we coka na mũciĩ kana Kadi. Mũthuri ũyũ mĩaka ĩrĩa nayo arenda gũikara atekũgio nĩ mũndũ. That's true. Akerĩra kanyamũ karĩa gake akĩendia properties. Kana tiguo. Nini? No ti kũhangaika ningĩ gwa Kairũ ningĩ anga kũrĩũrĩro gwetha na ti wĩra ti property arendia nĩwe arenda. Ũkwenda twĩcirie mũno rĩu rĩ ithe. Awa. Coke Gĩthũngũri. Ũngeithĩria andũ acio na ũgeithie nyina wa mwanake ũyũ. Ngũmageithio le. Umere rĩu wĩra nĩ watikĩra Maninyarĩ nake Maninyarĩ maruta wĩra na Ngai. Ĩni. Mwanake oneke. Ĩni. Ti hega. Ĩni. Nĩ mũtũhoyagĩra. Mũno. Kĩrĩa gĩothe gĩkaga yothe nĩ mũkagaya. Koguo mũigana nyũmba ĩno. Naigua nginya broti maguta nĩ tũkagaya kũndũ kwega. Na thayũ wa mwĩrĩ na mĩaka mĩingĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ngai akũrathime. Ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra ũyũ. Thank you very much. Na rĩu wĩra waku nĩ ũkũhũtha. Thank you. Rĩu nĩ wahũtha kuma thaa ici. Rĩu rĩ tũtigieterere wone ũrĩa Ngai agwĩka. Ĩni. Harĩa ũkuonaga thani wa mũcoka mũgeithia. Nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Age kũigua. Nĩigua mheshimiwa Gathoni wa Mũcoba. Mwena nĩ ageithio nĩ Mira. Nĩwe ageithio nĩ Mira. Na werwo wĩ ngatha itũ nĩguo gwatuĩka. Na nĩma MCA kana mheshimiwa Ikonya aroiga onake nĩ akũgeithia na wĩyũmĩrĩrie. Nĩ njigua ũru ngona mũthuri ta ũyũ maithori magĩitĩka na wĩ handũ ũratũigua nĩ ũratũigua wecoka na mũciĩ. Na ĩkohe mũndũ ũyũ harĩa ta ũyũ wĩtagwo Edwin Karoki. Ndiendaga kuona maithori ma mũthuri ta ũyũ. Nĩ njigua ũru. Tondũ mũthuri nĩ njũĩ nĩ ũthĩnĩkĩte mũno. Ũtige kũrũ toro ũrĩte. Ndiĩte mũno. Na nĩ anake aya nĩ mekwendwo magĩrio merwo itherũ makoragwo. Nĩ mwendi wĩra mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendi wĩra ndaikaraga te kũruta wĩra. Andũ matige itherũ. Andũ anini nĩ tũtige itherũ. Mũtui harĩa andũ aya aciari makorwo matoigĩte. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũkũhakikicĩra mwana nĩ tũkũmuona na ũgĩe na thayũ no gũthiĩ ũkometa kana. Thank you very much. Nĩtiguo ũthiĩ ũrĩe ngima ũhũne ũcoke ũkometa kana nĩ egũka. All right, thank you. Mũthiĩ wega. Thank you. Na kĩega wetagwo kĩega. Na nĩ mawĩke mũndũ kĩega tondũ wa rĩrĩ wakĩrehe mũthuri ũyũ. Nĩguo. Haya mũthiĩ wega. Asante. Tia Kĩambu ũngeithĩrie baba yao tena. Rĩu ningĩ Bwana Waititũ. Haya sawa. Rĩu rĩ inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na hinya wa kũruta wĩra. Thank you. God bless you. Rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya rĩu harĩ ageni acio angĩ nao megũgĩũkĩte na nĩngwenda kwaria mwanake ũcio. Thank you. Baba anyue gũkũ na nĩ mũndũ ũronania mũndũ wĩna hinya no rĩu wambĩrĩria kũmwĩka maũndũ macio githĩ rĩu ndũkuona mũthuri ũcio nĩ ekwaga hinya. All right. Haya.